Good, regio tukabina bere tuwathie gutiri hadereti eno twene Fantasbuku kana Adonai atogregio gikundi gitagwo team Adonai. He mundu uragwa atiriri arauga tumwethirie waziri Kiunjuri na kuga thina wake no bei ya iria ithondekwo bei itwarane na ya counter value matige kwediria ria kure migunda-ini ciringi 30 na ria kinya supermarket rikedi ciringi 120 arauga kune kuhinyereria murimi kune kurera murimi kune kuna murimi guoko. Haya thegi muno nida kuona mundu gwetwo Murage wa Kagio wa Belgium Ventures na uragwa ni urarumirira dereti ino na nira agukenia. Mundu cio ungi gwetwo Jerry wa Saika. Kamau Mahoya ni the key to easy living. No ginya tuhoere atongoria Ngai amahe uge na wendo nigetha mateithie muingi. Ona ithue arajira ni matuhoyagira koguo mahoya ni kindu gia bata muno niguo Jerry wa Saika aroiga nigetha atongoria magie na wendo na magie na ugi wa gutungatira muingi hau ngiuga atia ingiuga undu ucio no guo ngwetete hau mbere ati gatagati-ini ka maundu mothe o mundu othe ni arabatara utugi atongoria itu aria twathurire tukimahe mawira ni marabatara utugi wa mikire ya maundu uguo mahoya ni undu wa bata muno na no toguo ngwetete hau mbere ngoiga ati ni nyitaga mutumia wa mutongoria wa munini wa bururi the deputy president mutumia yake Her Excellence Mrs. Rachel Ruto baru na kumusupport muno na mahoya ati ikinya riu gakorwo akirire athio na mbere na gukinya na kunyitithania a Kenya mari othe na undu wa mahoya toguo ukuigite ndagweta hau ati agoneta mahoya mari arahaririria mweri 15 na mweri 16 etite ahujia othe thiini wa bururi wa Kenya ati amagomanithanie thiini wa gikaro gia Kasarani nigetha mariririe uhoro wa thayu magicokagiria Ngai ngatho ni tondu hindi athirukaga akihoya kana akiraga andu mahoye nigetha bururi ko ina thayu na ni hingo njega ya gucokeria Ngai ngatho ati andu othe manyitanite mari othe thiini wa ngwataniro andu manyitane mari othe macokerie Ngai ngatho ni kuhe bururi wa Kenya bururi wo ina thayu na githomo ona Ngai kundu aretete nginya ageni kuma thi cia na nja moke mathomithia ndu gakorwo nta conference mweri 15 na 16 ngira kugati mahoya ni kindu kimwe gikorwo gitiriire bururi witu wa Kenya na ni hakone ni njugaga ngo njitikitie na ngamenya ati kigongona kia Ngai kiri thiini wa bururi wa Kenya tondu bururi wa Kenya ni bururi uhana wa ciiraniro na ikionaga andu ingi manenda guthukia undu uria Ngai ambirire thiini wa bururi wa Kenya na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa atongoria aitu aria Ngai aitiriire maguta na agekira ngoro citu igutaikia akura hinya na mayo mako mathura ati ni atongoria tigeri Ngai ugera kuga ati bururi wa Kenya urabatara andu othe makoma kinyo ni wagidio ni mundu reto irongo ari tipiza ruga motaro macio ni mega no thina mbere na gwika wega ndukana noge ucio ginake ni Sergeant Kinyua wa Githeji muthigari wa mwathanire kana AP kure Meru County arauga ni akugeithia na ni arumagirira na kinyi dereti ciaku na ngore ati mundu wa mwanya na ndukana noge niguo Wambui wa Githurai arauga Sergeant niguo Sergeant Kinyua wa Githeji Wambui wa Githurai arauga ati mena gikundi kiao meitaga Bright Future Initiative na hindi rogato guthi handu gitwara uteithio ukajira ndimwire oke ateithiririe ona korone nginya uhoro wa miti kuhanda thengi muno Wambui ari itura ria Githurai thengi muno Wambui. Haya ucio nake ni mundu gwitwa atia ni mundu retwo high tech arauga ni akenaga ni tondu wa passion ile ukoragwo nayo guteithiriria mwananchi wa kawaida ni muthiaga county-ini ciothe uhoro-ini wa guteithiriria kana no Nyeri ni bwana Kamau tondu hiri ngina ringi mundu no eciria ati ngoragwo ringi focus ite Nyeri he mundu eciragia he gitingoragwo ngienda undu ndambitie okuma 2013 ni nda support nginya andu amwe aingi muno thiini wa kuingira thiini wa thirikari no 2013 ndiagirie 2017 okay na gutire gite ndendaga no nakono nyende gite ndi mu Kenya na ndina right ya gwitia gite no ndikago guo ni tondu wa ndina gite ndirabatara na undu ucio ngigakinya Ngai no ngirehe na thane no undu ndenda kugania atiriri
bururi wa Kenya ni thiete nginya na hindi atwekaga peace campaign ni thiete county dathite county thate ndathire nginya uko county itago Makueni county haria Emali handu munini wa mutongoria wa bururi arugamire oiga Jubilee akirwo na sahuyo handu hetagwo Emali handu horu muno ni twathire kuona muhunjo ngi muhunjagia thiine wa Nairobi muhunja muno na mutwa wa Apostle Francis Rugo tugika mucemani wa thayo wari munene muno twekire thiko ithatu twekire Friday Saturday na Sunday ugo koni tuhoro peace campaign tukathi gifira kundu guothe tuhitetie kona ciothe hakwi kona ciothe cia county cia bururi wa Kenya ugo renda kuga ati uhoro-ini wa gutigirira ati undu wa gwikirira gwikwa maundu maria mega to county ya Nyeri guthiini no ikora ringi ta county gwi kundu ringi kurakoretwo kuhutitio muno ni rio na twacokeria Ngai ngatho ni tondu wa rio ni tondu wa hingo ya rio ni rathie ni hingo ya mbura na andu mathie na mbere na kwiyumiria kuhanda miti mendekire kuhanda miti na mahande irio ni tondu mbura ni njuru uguo kuga ati ni Kenya kututhiruka kundu guothe good haya no agithio no mudetago Eliud Kamau ari kuria Thika stage aruga derati ni njaga ni ara mukenia aruga ati arora kuria macinanire ni kwenda atongori tumokerie kahua mokerie macani na mokerie iria indo icio ithatu no citeithie muno andu kuria macinani niguo ucio ni undu umwe ukororwa wa bata muno na njoke hanini handu nguigite mundu umwe ouga ariria mheshimiwa Kinjuri uri urathurirwo urahirwo giti waziri magatakati ka maundu mothe ni andu manyitane maranirie maundu maria murenda mwikirwo ni mutongoria wanyu ni mwitei kamuchemanio handu nigetha andu makaraniria ago ni mabataro tamasha maundu tamasha andu makaraniria nigetha akahota gwetha thoko ya maundu maria na heyo chance ya gutongoria na guthii na mbere na gwika maundu o maundu macio mothe ni mamwe maria aratetera no kwa hingo nini iria akoretwo kuo thiini wa wira-ini iria araheirwo na bataitha gukorwo akinyitirwo ona mahoya to no mutongoria naguo ni uragweta muno horo wa mahoya Adonai muno ngemenya ati mahoya ni macokio nikiri no hora mundu utehoyagira uthiaga atiriri hari kindu ndirariria muno gitagwo utugi wa Ngai utugi wa Ngai niguo utumaga mundu ekore thiini wa undu uria agikorwo akienda no ria gikenera ngitumi kire kinene kigituma mundu akora kimenya mahoya ni macokagio no togura ugo gigatire ni kuri andu marathiruka bururi wa Kenya makiaria horo wa thayu kuri andu marathiruka makiaria horo wa mahoya thiini wa bururi wa Kenya no tha ici turauga atiriri Ngai ni aheanire bururi na thayu ugo ora mandiko magai uga atiriri tuthio na mbere na ucokeria Ngai ngatho o tugithaithanaga ndenda kuga atiriri mahoya ni macokagio tondu makire macokie turakemenya mahoya ni macokie twathirukire bururi tukiuga andu makoma kige thayu mbere ona thutha wa ithurano gutiri thakame ya Muimera gutiri thakame ya Muikamba gutiri thakame ya Mugikuyu mundu agitemwo thakame ikugerio thakame uguo twendane ithuothe munene na munini gutari na roho wa ukabira ugera kuga ati thayu na tondu andu kwaririo na mahoya ugakorwo nginya tha icoraranirie nawe roho ya Ngai atucokerie mutongori ururakinyukiria bururi wa Kenya gikiro kingi githithie na mbere ugera kuga ati mahoya ni macokagia tondu macokie na turamenya atiriri ni twahoire atongoria aitu tuheo atongoria megutwara bururi wa mbere wa Kenya na mbere na tugicokeria na Ngai agiturathimira mutongoria wa bururi na munini wake thangi muno no wageithio ni Lawrence watu ni Kaisako thangi muno Lawrence arajira ngwire ati ukinyire oro hau na thangi andu atu ni Kai thangi muno oro na sako niguo muregena kana ngatho racokia guteithia andu matiganite na gukorwo na kioneki kiega ati ni wirutire muno mundu gwitwo Jo Modi akuri aroiro arauga na wari ciugo cia hinya na cia goro muno ati andu matige roho wa wiru andu matige roho wa wiru ngetha bururi kire thiini wa gikiro kingi tari horo wa roho wa wiru hanini ngoda gucokera ringi njugi ati ni kuri na andu mari roho wa wiru moragia ngania akinyire hau atia ngauga mfano ne dukujirite horo wa oni wa county to ya Nyeri ngomiona ihana atia he andu mariga gwatiriri mutongori uri ho tha iciri hau aingiriria atia no thiini wa gukorwo ngoro-ini ciao tondu matingimwendera kana hari andu matamwendagira wega ri he mundu wi ngoro ya wiru akaigwa atiriri handu ha amuingirie thiini wa mahoya anigetha ahote gukona utigi wa kwithii gikiro kiria kingiri ni ukoraga mundu akiugangania na mahitia ndayo uguo kwa gethera mundu mahitia tondu thiini wake kuri na uiru
no handu ha mundu akorwo akira mundu atiri undu munandi tungetha ukorwo githie no gitwarwo ukora mundu akirehe thina na gikoro thiini wake tondu ena ngoro ya roho tocio ngeni no atia roho tocio ungehonya mundu ana wirure nawe ri ungeka atia nigetha wa mbere mariko maigaga ati nungikamenya mundu ni tho yaku aigagirirwo makara ma mwaki kiongo ti makara ma riko makara motugi mundu agwika uruka mwika wega ndio kiwa ne thagiri yoyo ugu tuwega na hanini makara ma mwaki niriri mundu angigwika uru akuhitirie ri mundu cio urunduri hage no riongi ayu mundu angigwika umwike wega hoere agouma na thina uthie muteithie umuinue tondu thiini wake no kwaga kumenya tondu andu Ngai moraga ni kwaga umenyo ndari no menyo wa kumenya ati gatagati ka maundu mothe wa gugira thiini wa gikiro kingi maundu macio matwaranaga no tugi wa Ngai uguo genda kuga ati mundu agikorwo ena wiru nawe agirwo ni kuonio wendo na kumumenyithia njira iria ciagirire cia gutigirira amenya maundu mari thiini wa undu ucio ri thiini wake ndari no korwo thiini wake agi no korwo akionio horo wa guthie na mbere ati uru ndurihagwo na uri ungi wa mwisho no wagethio muno salimia thuku ni my friend sana naitwa Ivan kutoka Kino na kubuke promise. Thank you muno Mr. Ivan, God bless you so much. Yanauga ni promise ile kwa kama ukumbuke hiyo promise. Thank you muno. Mtukwa na kerati mbona Ivan. Asante sana. Thank you. Ugohoro. Gicokia ngatho kuri mwiroreri wa Inooro TV Kenya, bururi wothe wa Kenya. Ona gwata bururi wa nja ya Kenya mabũrũri mangĩ ngenda kuga ati ritwa riakwa kana maritwa makwa na guo ndetwo Ephantus Mahinda Thuku kuma kuria kaunti ya Nyeri ndogora ya ikundi gitagwo Team Adonai ikundi kiendete thayu ikundi gigutura tene na tene tondu uigwa gitwo Team Adonai timu ni gikundi kia andu na Adonai ni kuga Ngai guturi gikundi kia Ngai uri turaga muoyo iguru na thi Ngai uri tahotagwo ugenda kuga ati twi hamwe muno njugi ati ni ndacokia ngatho ni tondu ni ndiraigua na ngamenyithia kwina mahoya manene muno uguo andu aria othe manyitire itemi ria kuhoera bururi wa Kenya atongoria othe na hunjia othe ndiraigua kwina mahoya manene muno mari thiini wa bururi mari thiini wa Kasarani Stadium mweri 15 na mweri 16 kuria kiharo-ini gia Kasarani ati mwega guthi gucokeria Ngai ngatho ona andu manyitanite makahoya ona hingwa gucokia ngatho ni njega o guthi na mbere tugithaithanaga ngenda kuga ati aria marabanga maundu macio mothe Ngai aro marathima na ntukumanyitira na mahoya nduthi na mbere kuntira kioneki kiao njuge shalom shalom, God bless you, God bless Kenya, tuko pamoja. Shalom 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 shalom. Thank you muno Adonai. Ira kinya itha ria muthia ria tabarira ya Inooro rucini umuthi itha-ini riri tukorwo tukirora horo wa micii njorogo agithenji me corona Pastor Paul Kuria kuramata mucii maraririria ki tungika atia kururumukia wendo kuria micini maoni na ciuria nicio kana by SMS ne 22488 agikorwo we na kaudorona ugika gaukenia mwendo waku gaukenia muthuri waku gaukenia mutumia waku kana he kaundu ngienda eke nigetha wendo uriruke na wambururuke na wagire micini itu ni hakwa ingiuri hore ingiwa no tondu ndihetwo mweke ucio ta mutangathi wa kwiaria na kwirutorora etekirei wa kangethe oimagare na thayu ni tugucokera kibindi giki thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini titago kukumagwo na nyama etaringi tigana nayo.